Muthenya umwe thutha wa Kenya guteta kurumirira itua ria thirikari ria kurugamia mihang'o ya WORLDCOIN guku bururi-ini, rurugamiriri wa kambuni ino ni uritie Kenya magie na gukiririria kamwira mihang'o ino icokereirie. Kuringana na ndumiriri irekereirio ni murugamiriri wa mihang'o wa kambuni iyo BLANIA, kambuni ino no iguthie na mbere na mihang'o yao mabũrũri-inĩ mangĩ na thengia wa thirikari ya Kenya kurugamia wiyandikithia wayo guku bururi-ini. BLANIA uria ni muthiriti na mwambĩrĩria mũruna wa mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni ya OpenAI iria niyo nyene kambuni ya WORLDCOIN nĩeranĩire kunyitanĩra na honge ciothe cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mageca marĩa mangĩkorwo ho nĩ manyorothwo na wĩyandĩkithio ũyũ ũcokererie na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Akirugamia mihang'o ya kambuni ino muthenya wa ira, Minister wa UGITIRI wa THIINI Professor Kithure Kindiki araugire ni kuhe kanya honge cia UGITIRI na mabegi guthũrima wagĩrĩru na UGITIRI wa data ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrogotwo ndĩkagwe moko-inĩ ma ekinaĩ. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida, si watu andike basi tusiteseke. Watupe kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Mbere ya mihang'o ino irugamitio muthenya wa ira makiria ma Kenya 350 ni marareketie kwiyandikithia na njira ya kumurikwo maitho. Chenye mimi ninataka ni hizo coins nipate kuuza, na hapa kuna mtu nimesikia yeye anapata kununua hizo coins. Saa hizi mimi ningekuwa nazo ni kuziuza, hata kama ni 2000 nipate. Umwe wa maundu maria matumite mihang'o ino irugamio ni gukorwo mundu arikia kwiyandikithia ni arari WORLDCOIN 25 iria ni muigana wa ciringi 8,000 mbeca cia Kenya. Riu ruhonge rwa kuramata ukinyaniria guku bururi-ini rwa Communication Authority rugikirira nganja gitumi kia marehi maya. Itua ria thirikari kurugamia mihang'o ino ni riratũngirio uregani munene ya Kenya aria mareyumĩrĩtie icigo-inĩ iria kambuni ino iramũrĩte cirĩ cia kwĩyandĩkithĩria. Huwezi niambia hawa watu wameingia tu hivi kibinafsi bila serikali kujua. So serikali iangalie kama ni vitu ba inaingia, akiwaambia wananchi wachaneni na hizo pesa. Kama ni kitu nzuri waambie wananchi endeleeni na hizo pesa. WORLDCOIN muthemba wa mbeca cia nenda-inĩ iria ciũĩkaine ta cryptocurrency, no ngũrani yayo na mbeca iria ingĩ cia nenda-inĩ ni atĩ ĩrĩgũragwo kana kwendio nĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho.